athuri thayo rĩngĩ athuri thayo rĩngĩ nĩ Mwangi wa Kahiga ũngĩenda no njĩte Muistlando ti Muitherando Muistlando ndĩ Mũkare barĩ arothi Mũnjiji no kwĩmenya ndĩramenya no ndĩ podcast-inĩ ĩno itũ njega gũcokia rũĩ mũkaro mũthĩ nĩ mũtwaro ũruo mũthĩ kana nĩguo tũtaga Saturday ngwĩciria ndihĩtĩtie mũno ndereirwo mũno ũngĩ niĩ ndiũĩ Gĩkũyũ ndenda twĩmenye hamwe na arĩa othe ndĩrarĩria mũno ndĩrarĩrĩria nginya andũ a Nairobi mũno watu wa mtaani sana tu arĩa maroka nĩ maiguaga kĩndũ gĩtagwo kĩrĩra nĩ maiguaga Ngai wa Kĩrĩnyaga otani ũrĩa ndĩiguaga Ngai wa Kĩrĩnyaga no ndiamenyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ kuga atĩa nĩ ndĩraigua hena Ngai twahoyaga tene etagwo wa Kĩrĩnyaga na nĩ ndĩrona andũ aitũ amwe metagwo thai amwe mekĩraga tũcuka mathecetwo gũkũ nĩ ndĩmaiguaga no ndĩ Nairobi no kũmaigua rĩngĩ ngamacemania nao ngathĩti-inĩ TV-inĩ handũ no ndiramenya nĩ aya nĩ njaragia Gĩkũyũ bado gwitũ na nĩ twaragia na mami Gĩkũyũ no nĩma atĩ tũtiũĩ Gĩkũyũ na ndiũĩ Gĩkũyũ tiga kwaria na mami na baba tondũ twoga Nairobi niĩ na brother yakwa tũtigũkĩaria Gĩkũyũ twaragia Gĩthweri no anyita Gĩkũyũ no njarie na mami na ingĩ ithuĩ nĩguo tũrĩ koguo tũtiriaga Gĩkũyũ nĩ kwaria twaragia Gĩkũyũ no tũtiriaga Gĩkũyũ number 1 no ndũ wa bata mũno rĩu ona tiũĩ Gĩkũyũ nĩ tuge ta kũmenya rĩu ũmenye rĩu kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩguo wĩtĩkie atĩ Ngai wa Mwene Nyaga ekuo ũcio torĩtwa twaiguaga atĩ Ngai wa Gĩkũyũ etagwo Mwene Nyaga ũmene Mwene Nyaga ahanaga atĩa aikaraga atĩa ota gĩbuku kĩu kĩega tũthomaga Biblia Bible ota kama tu Biblia Mwene Nyaga alikuwa na sheria zake alikuwa anataka venye Wakikuyu waishi venye Wakikuyu watafuatilia mambo yao si jina tu usidhani ati venye ulifundishwa pale kwa GHC ama social science ama zinaitwa nini social studies ati tu Mwene Nyaga alikuwa tu jina alikuwa na sheria zake kama Biblia alikuwa anataka watu wake venye waishi sasa ukuje ujue Mwene Nyaga alikuwa anataka watu wake ishiaje ujue Mwene Nyaga alikuwa na watu wake alikuwa anataka Wakikuyu Mungu alikuwa anaomba waishiaje kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ iyo ndio gospel of Kikuyu this Kikuyu gospel yani in short nĩguo ndĩrageria kũmera na nĩma kwĩna Gĩkũyũ gospel nĩguo kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ yani kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ ta icio twabundithagio ta gospel of tũigua kũrĩa kwa ũrĩa maikaraga mũmenye ũrĩa Mũgĩkũyũ ikaraga na Mwene Nyaga ũrĩa endaga gũikara ndarĩria andũ a Nairobi niĩ ngĩaria ũguo ngwĩciria arĩa tũrenda kwĩmenya tũmenye kĩrĩra nĩ kuga atĩa ũmenye nĩkĩ for example ũmenye mbona watu wanasemanga vijana wa Central kunywa pombe sana mbona vijana wa Central mbona tu ni Central peke yake kama ni vijana wa Kikuyu wanakunywanga pombe sana atukitembea kwa Wines and Spirit hivi kama mmesimama upate vijana ni 5 katikati yao vijana 5 watatu ni wa Kikuyu plus wewe mwenye umewapata hapo hata saa ni mmoja mwenye si Mkikuyu no anyita utujue ni kwa nini vijana wa Kikuyu kunywa pombe mbona hakuna coincidence ni lazima kuwe ni wa Kikuyu mbona ni wa Kikuyu ama kwale kwa Kikuyu kulikuwa na pombe ama Mungu wa Kikuyu yeye na pombe wanafanyanga nini ama inakuanga nini wa Kikuyu ama upate labda kwenyu masista zako zote wamezalia mtaani hawaolewi ama wewe pia upatagi aujeioa manze unaona na si ati utakagi madem na si ati hauna do but ukiwa na dem kwa hawa mkai unaona na bado wewe ni mzee si ati wewe ni kijana mdogo usijidanganye ni kijana modo ahikaga na miaka ginya gifao ginya menini makeria we mukorodo kahenie we mwanake nikio taranyita mundu mwega nikio kwanyeke brother yaku na ni mukoro makeria na kihana oguo yani hiyo ni gospel ya kisapere usidhani ni life imekukalia ni vile ujui kwenyu watu walikuwa wanaishiaje mbona hizo customs zilikuwa zinafanywaje ndio muweze kuoa haraka una get hiyo ndio mama tutajua ndio gĩtũmi gũkwĩra rũgano rũrũ rwothe rĩu reke ndĩrũhuhie tondũ no ngĩarie tũgũkorwo na live ya TikTok ya mũthuri etagwo Q&A question and answer na mũthuri etagwo mũthuri witũ wa kĩrĩra tikĩrige wa ng'ang'a na ũngĩ etagwo Batia nĩ mũkũmuona nĩ andũ maciarĩtwo mena ũgĩ gũtirĩ mũndũ aciarĩtwo atarĩ na ũgĩ wake megũtũtonya mũmorie ciũria na mũcokie nĩ makũmacokeria hata kama mimi najijua tu mwemenya kwĩtambũrũkia mũndũ agwetaga atĩa tondũ nĩ mũigua ndauga ndĩ Mwangi wa Kahiga wa kĩrĩka wa Cege tũrĩa twamũhĩrĩga wa Ngarĩ bare ya Rothi umenye ũguo nĩ kuga atĩa ujue kujitambũrũkia ni kusema ujijue kwenyu hiyo ndio utajijua
Juu tunasemekananga aje hata kwa hii masomo tunasoma